Kũringana na onjoria arĩa mamathagĩra thoko-inĩ ĩno kumana na wendia wa magetha ma kuma mĩgũnda-inĩ, aingĩ ao matigĩtwo makĩraha ũrĩa kahũa kararĩ keru na makĩria arĩa mendagia indo iria irugagwo mũno magongona-inĩ ma ũkũngũĩri. Nĩ tũrendagia indo mũno, indo ici cia perishable goods ta waru, waru nĩ irahaicĩte, karati nacio nĩ irahaicĩte, ona minji nacio nĩ irahaicĩte. Ona gũkorwo demand yayo ĩrarĩ igũrũ, supply ĩrarĩ thĩ, nayo price ĩrarĩ igũrũ mũno. Kuma mweri 24 magũrĩte piũ nginya thaa ici bado rĩu ningĩ magĩcoka. Customer nĩ irokaga imwe imwe, onokorwo nĩ marambĩte kũgũra indo magathiĩ makeigĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mambura thigũkũ andũ nĩ irio thoko nĩ ciagaga irio. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na angĩ kĩmera gĩkĩ gĩtanamacenjeria mũtũrĩre na amwe ao marathiĩ hathara. Nyendagia ngwacĩ na ihinda rĩrĩ itinathiĩ wega ũrĩa ithiaga mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrokaga akaigua mbei ĩyo nĩ yaneneha agethara, kũrĩ ũragĩũkaga agatoria. Mũingĩ ũgĩtanywo gũcokereria mataũni-inĩ kuma icagi-inĩ na wakui a irio nĩ hĩndĩ marahang'ania na kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte magĩtwaraga icigo-inĩ ingĩ. Ngari iria mũrona gũkũ igĩbokerwo mĩrigo nĩ atĩ no irakua igĩthiaga. Kwĩna ngari cia Voi, kwĩna ngari cia Malindi, kwĩna ngari cia Kangemi, kwĩna ngari cia Gĩtarũ, kwĩna ngari cia Kĩgumo. Rĩu arĩa mwĩ Nairobi mũkĩambate kwĩna irio. Gũkorwo gwa thoko ĩno barabara-inĩ ĩrĩ na ũingĩ wa ngari nĩ gatagatĩ ka mĩeke ĩrĩa ĩheaga onjoria aya mweke wa gũkorwo na agũri ona rĩrĩa gũtarĩ na mambura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.